Atongoria na arũmĩrĩri a ndini ngũrani kuma Meru na Tharaka-Nithi magomanĩte na itanya rĩa kwarĩrĩria gĩthurano kĩhĩtũku na oho kũrora itemi rĩrĩa manyitire ũkinyanĩria-inĩ wa gĩthurano gĩkĩ. Ũndũ ũmwe ũiguanĩirwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ gũkorwo gĩthurano gĩkĩ kĩarĩ kĩa mwanya mũno kuma ithurano iria hĩtũku kuona gĩakinyanĩirio na njĩra ya thayũ mũnene. There was a lot of peace compared with the last elections. So I expect and we expect more peace to be endorsed during the next election. People who supported Azimio, others who supported Kenya Kwanza, we all lived harmoniously. We didn't have fights as such, although there are some areas where there were throwing of stones by some youths, but we highly condemned that even during that period, and we saw fewer cases of intolerance during the campaigning period. Kũringana nao, ũrũmwe wa kĩndini mĩhang'o-inĩ ya kũhunjia thayũ nĩ ũndũ ũmwe wateithĩrĩirie. Hamwe na ũguo, wĩra mũnene ũrĩa warutirwo nyũmba-inĩ cia ihoero wa gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩa gĩthurano gĩkĩ nĩ warehire umithio. We appreciate what the church did during before the elections because they really organized very peaceful meetings to sensitize members of the Tharaka-Nithi on how to hold peaceful elections. And in their own way, they also conducted the civic education from the church level. We had also interdenominational forums where members were given hints on how to elect capable leaders. Ũhoro wa atongoria a ndini gwĩthema na kuoya mĩrũgamo ya ũteti nĩ ũndũ wa bata warĩrĩirio gĩikaro-inĩ gĩkĩ makiuga nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macangagĩra kũrehe ngayũkano. With reference to 2007, 2008, during that time we saw church like we had a divided church. The clergy were split into groups. This time around, so one of the achievements was that the church spoke in one voice. And that played a big role in uniting our leaders, political leaders. We need to do a bit of civic education in a more deeper way. Some people never thought they needed to be neutral. They were taking sides. I am support of this, I'm supported. As the church, we all of them belong to us. Nĩguo kũhota kũmenyerera mwerekera ũyũ mwerũ bũrũri woete wa thayũ rĩendekithia nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari gwĩkĩrĩra mĩbango ya gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩa gĩthurano na bata wa gũthura atongoria akinyanĩru na oho kũgathĩka makinya marũmu ma kũng'ethanĩra na arĩa mangĩoneka magĩthoga thayũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.